Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Merry Christmas. Christmas nĩ Jumatatũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Christmas ĩtũririkanagia rĩrĩa Ngai atuĩkire mũndũ nĩgetha ahonokie mũndũ. Rĩrĩa Ngai ecũmire agĩtiganĩria ũngai wake, agĩũka agĩciarwo ta ũmwe witũ, agĩikarania na ithuĩ, nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokia. Wamenya he mũndũ mũgĩkũyũ oigire atĩ ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita, eh? Kana hihi ũtarĩ ũragĩa na experience ya mũndũ ndũngĩhota kũmũjanji. Ngai nĩ okire na agĩtuĩka na akĩgĩa na experience ĩrĩa tũgĩaga nayo. Komana twĩra akĩgerio o ũrĩa tũgeragio, akĩhũta, agĩthĩnĩka mũno maita maingĩ ona makĩria ũrĩa tũthĩnĩkaga, na nĩgetha na ũndũ wa experience ĩyo agĩire ahote gũteithia arĩa mamũkayagĩra. Ndĩrenda kuga atĩa, my brother na my sister, Christmas nĩ kahinda ga bata tondũ nĩ gatũririkanagia Genesis kana kĩambĩrĩria kĩa Ngai gũtuĩka mũndũ. Na tũkoretwo tũkĩrora tũkona atĩ Ngai atũcreatire nĩ ũndũ wa relationship. Kuma o kĩambĩrĩria Ngai atũmbire ena ũhoro wa Immanueli thĩinĩ wa meciria make. Na Immanueli nĩ kuga Ngai hamwe na ithuĩ. Atũmbire nĩgetha a enjoy fellowship na ithuĩ, atwaranage na ithuĩ na tũface mũtũrĩre ũyũ tũrĩ hamwe nake. Na nĩkĩo Ngai nĩ augaga gũtirĩ handũ hagakinya we go through this life alone, kana tũkorwo twĩkore tũrĩ aika, tondũ nĩ atũteithagia na nĩwe ũtũtongoragia. Ngai witũ angĩrogocwo. Ira nĩ tũronire atĩ Immanueli rĩrĩa aciarirwo kũrĩa Isiraeli, ti mathĩna mothe marĩa andũ acio marĩ namo eheririe. Meciragia Immanueli oka kana Mesia ũrĩa ũgoka nĩ akamehereria gũkorwo nĩ marathwo nĩ Aroma ĩna kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyĩrĩirio. Ona nĩ tũronire ti andũ othe Jesu ahonirie arĩa marĩ na mĩrimũ. Ũguo no atuĩke Immanueli ona angĩkorwo ũrĩ ona mathĩna. Jesu nĩ Immanueli ona rĩrĩa maũndũ matarathiĩ ũrĩa ũreciria. Na tũrona atĩ kĩrĩa kĩrehaga difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai ti kana me mathĩna-inĩ kana matirĩ mathĩna-inĩ, no nĩ rĩrĩ nũ menake thĩinĩ wa mathĩna, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mararũa nao namo rĩ, nũ ũrĩ hamwe nao. Amen. Na tũkĩrĩkĩrĩria topic ĩno tũkoretwo tũrĩ nayo ya Christmas, tondũ rĩu Monday nĩ Christmas, ũmũthĩ ndĩrenda tuone Immanueli hĩndĩ ciothe. Nĩ tuonire Immanueli kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai aceragĩra mũndũ gĩthaa kĩa riũa rĩarura, nĩguo maandĩko matwĩraga ũrĩa atũraga amathaga mũndũ, ethaga mũndũ. Tũkona examples cia ũrĩa Ngai anatwarana na mũndũ na agakorwo arĩ hamwe nake ona rĩrĩa atareciria Ngai e hamwe nake. Na ndĩrenda tuone atĩ okorwo nĩ harĩ ũndũ ũmwe Jesu erire arũmĩrĩri ake ona atanauma mũhuro wa riũa, okorwo nĩ kũrĩ ũndũ Immanueli amerire atamatiganĩria nĩ atĩ niĩ ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ nginya hĩndĩ ciothe, kinya mũico wa mahinda. Ngai nĩ akomitire atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Na this commitment kana mwario ũyũ wa mwathani witũ Jesu nĩ wa bata mũno, nĩgetha hatikanakinye handũ dada yaku na ndugu yaku wone ta Ngai agũtiganĩirie kana wone ta Ngai arĩkĩtie nawe. Ciugo ciake cia mũthia thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo 28 mũraini wa 20 aramera atĩrĩrĩ, na mũkĩmarutaga gwathĩkĩra maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte. Ĩ ũcio nĩguo aramera, acoka akamera atĩrĩ, na ti itherũ ndĩ hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe o nginya mũthia wa mahinda maya. Ũcio nĩguo, kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro kĩa Jesu. Ĩyo nĩyo commitment ya mwathani. Aramera ngũkorwo ndĩrĩ hamwe na inyuĩ, ndirĩũkaga ngacoka ngamũtiga, ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, mũkĩambata mũgĩikũrũka, mũkenete mũkĩrĩra. Akĩmera ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ nginya mũthia wa mahinda. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Jesu eranĩire, no ũhoro wa gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩhĩtũkagĩra mũhuro wa riũa, kuma twaciarwo kinya twakua, ũhoro wa gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na aratwĩra atĩ ona gĩkuũ-inĩ ndikamũtiganĩria, ngakorwo ndĩrĩ hamwe na inyuĩ. Ũhoro wa mwathani gũtwĩrĩra atĩ egũtũra arĩ Immanueli, ririkana Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ promise ya mũico ya mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ. Macũthĩrĩirie nĩ maiguaga kĩeha tondũ nĩ aramatiga, nĩ ambata, nĩ amatigire kũrĩ andũ hihi matamendete, tondũ Ayahudi nĩ manyararĩte arũmĩrĩri a Kristo Jesu na nĩ mamanyariraga. No Jesu akĩmera, nĩ ndĩramenya kĩmwĩrĩ nĩ mona nĩ ndathiĩ kĩmwĩrĩ nĩ ndamũtiganĩria, no nĩ ndĩrenda mũmenye ũndũ ũmwe, gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe mũgũtũra itarĩ hamwe na inyuĩ, gũtirĩ gathaa ona kamwe mũkahĩtũkĩra itarĩ hamwe na inyuĩ, gũtirĩ nduma ĩkamũkora mũhĩtũkĩre itarĩ hamwe na inyuĩ, gũtirĩ mahinda mega mũkagĩa namo itarĩ hamwe na inyuĩ. Okorwo nĩ harĩ kĩĩranĩro kĩa bata twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkenerera tũkĩrĩa Christmas mwaka ũyũ wa 2023, my brother na my sister, nĩ atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, ndagatũtiga, ndagatũtiganĩria ona rĩu. No matter what you are going through, wĩ mũkenu kana ũtarĩ mũkenu, wĩ mũcanjamũku kana ũtarĩ mũcanjamũku, wĩ na kĩeha kana wĩ na gĩkeno, no matter maũndũ marĩa makũrigicĩirie, onokorwo wĩ thibitarĩ kana wĩ njera, onokorwo nĩ ũraigua tarĩ kuohwo wohetwo, Jesu arakwĩra, ndĩ hamwe nawe kinya mũthia wa mahinda. Promise ya hinya mũno ĩrĩa Mwathani atwĩrĩire nĩ atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ kinya mũico wa mahinda. E hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ, na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩshare message ĩno ya Christmas kuma Rwĩga rwa Mana. Tũrakũwish Merry Christmas 2023. Tha cia Ngai na presence yake ĩkuonekanĩre namo maũndũ marĩa mothe ũngĩhĩtũkĩra, Ngai akorwo nĩwe ũragũtongoria. No ririkane, ndarĩ hĩndĩ agagũtiga kinya mũthia wa mahinda. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũririkanio rĩngĩ atĩ nĩ wĩhĩtĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga kinya mũico wa mahinda. Maita maingĩ twanona tũtũtiganĩirie rĩrĩa tũranyarirĩka, rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra, rĩrĩa twakinya mũico witũ, no Mwathani nĩ watwĩra atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria. Nĩkĩo ndakũhoya, Ngai wakwa, ũririkane my brother na my sister arĩa mangĩkorwo mena situation marakwĩra, narĩ korwo Mwathani wandirikana. Maririkane no tuĩke ũteithio wao wa hakuhĩ kahinda kao ka mĩnyamaro. Meke wega tondũ wĩ Ngai mwega. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ no tũrĩithie na tha ciaku mũthenya wĩ wothe. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Merry Christmas kuma Rwĩga rwa Mana. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngwendete. No ririkane, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa tũtungataga nĩ ehĩtĩte dada yaku na ndugu yaku ndarĩ hĩndĩ agagũtiga kinya mũico wa mahinda. Rathimwo nĩ Ngai. Thengi nĩ kwĩrorera, thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Tindia thayũ na asanti sana. Rathimwo nĩ Ngai.